njuge nĩ sorry mũno angĩkorwo harĩ ũndũ ndĩrakuhĩtĩria ndĩraririe tondũ ndiarĩ na mũndũ wa kwĩra korwo ũrarĩ hakuhĩ we nĩ wĩingĩreraga machungu marĩa ndĩ namo na rĩu nĩ tondũ twĩ hamwe nawe ũmenye nĩ ngwendete nĩwe nyina wa twana twakwa na rĩu tondũ twĩ na kamwe ndĩrenda ingĩte 5 ciũke 6 tucoke kũmenya nĩ atĩa we. Wow, thank you. Ngwendete mũno aikone ndatũma ũrĩre nĩ tondũ ngwĩkĩte ũndũ ũkarakaria ngoro yaku ũkarĩra ngo make sure ona ihinda rĩrĩ nĩ warĩra rĩngĩ maithori ma gũkena nginya ngoro yaku ĩkene kĩrĩa gĩothe ndaneka gĩgakwĩtĩria ngũcenjia gĩtuĩke kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ waku. I love you. Hey, mwiroreri no akiona wendo na kibisi ni ndagĩtaba nyũmba. Action. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ ũrĩa kũrĩ o guothe ũrĩ na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguoka kwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimeire na nĩ ndona hau mũkĩambia kuga congratulations na ndĩrauga congratulations to our couple here. Ũmũthĩ ndakoretwo ngĩgũ-promise atĩ na ndona nĩngamarehe marĩ hamwe mũthenya ũmwe na mũthenya ũcio nĩ wakinya. Mũthenya nĩ ũmũthĩ tondũ andũ aya makoretwo magĩcokanwo nĩ megũtwĩra kana nĩ macokanĩtwo kana nĩ manokĩrĩa magĩtwĩra kana nĩ gũgĩtũ enjoy maragĩtũ-enjoyaga no maũndũ macio mothe ona tathiĩte na mbere nyambe ngũmenyithie kũrĩa tũrĩ twĩ Mwea gũkũ nĩkuo Kezia tũragĩkoragwo tũkĩmũkora na nginya mũthĩ Dennis tũkĩrĩ onake gũkũ na nĩ gũtwĩra nĩkĩo nake aragĩka gũkũ ũguo na haha tũrĩ haha hetagwo MJ Beauty Parlor and Nails Hub ngwĩciria ndiĩ gĩthũngũ ndikĩũĩ mũno ũguo haha nĩ handũ ha gũthondekwo njuĩrĩ nĩ handũ ha beauty na nĩ ha mũndũ kĩũĩkaine ta Muigai Junior nĩ wĩra-inĩ wake na nĩ wĩra mwerũ no haha ũguo hakuhĩ na ofisi cia Kenya Power kana wĩ hakuhĩ na Starehe Guest House nĩ hau ũguo ngĩũka ũkĩrĩria hau ũguo ha Muigai Junior nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩrwo no na itathiĩte na mbere mũno niĩ ndĩrenda gũkara nja wa Gatua nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media nyambe negere mũruna wakwa nake akĩambia akĩmũgeithia nĩgetha agĩtũnyitĩre ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Yes, eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ andũ akenu nĩ kuona tũkĩrĩ na the couple tũkĩrĩ na Dennis o hamwe na Kezia andũ aya nĩ tũgĩkoretwo tũkĩmethete makĩrĩ othe makĩrĩ hamwe gwa kahinda karaihu no mũthĩ rĩ nĩ tũkĩrĩkĩte gũgĩkorwo tũkĩmonete niĩ ngetwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV ndĩrakenda tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Dennis nĩguo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũĩkaine ta Kezia. Dennis ambogithie eroreri na moithia eroreri na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa guothe mũrĩ arĩa othe makoretwo magĩthikĩrĩria rũgano rũrũ kana arĩa makoretwo magĩbora rũgano rũrũ Ngai aro mũrathima na mwĩke wega. Njĩtagwo Dennis kana Shukura Nairobi. Kezia Mliega erori hama rĩtwa nĩ Kezia. Nĩ Kezia Wambũi ndamũrĩkĩria Wacokora Nairobi rĩu na andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matirwo kwĩ Monday mũthenya wa ira kũrarĩ Sunday nĩ marakorirwo makĩhoerwo kũrĩa kanitha-inĩ na mũthĩ matinda magĩtrend kũrĩa atĩ nĩ macokanĩtwo na ona without mati ona tekũrĩa makũria ciũria nyingĩ rĩ no nyambe njũrie tondũ hĩndĩ twokire ha Kezia agĩtwĩra atĩ ndendo nĩ kũhendania ahendania maticokanĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ona nyambie na Kezia nĩ ma nĩ mũcokanĩtwo Sokanĩtwo. Mũticokanĩtwo. Nĩtũcokanĩtwo. Kwa mũthĩ ndakĩenda kwaria tondũ mũthuri eho ndarĩ guo rĩrĩa rĩngĩ waragia. Nĩ kĩwendo. Twĩ hamwe. Mũracokanĩrwo rĩ? Ira. Nĩ mũcokanĩtwo rĩu kĩama tiga rĩu watũhenetie hĩndĩ ĩngĩ mũcokanĩtwo mũtacokanĩtwo. Wega ta wega. Aigua wega ta wega. Wega ta wega. Ĩni. Rĩu njũria atĩrĩ nũ ũratekire step ya mbere ya gwetha ũrĩa ũngĩ? Nũ ũrokire thĩ nũ ũrahũrire? Okay, nĩ ndĩrokire thĩ na tondũ mũndũ nĩ mũndũ ũkarora nĩ ndĩraririo na andũ aingĩ mũno na niĩ ndinatinda ngĩbuata matua ma andũ niĩ ndiabuatire matua ma ngoro yakwa ndĩ ta mũthuri rĩ nĩ kĩongo kĩa mũciĩ na nĩ batiĩ tũrakarĩte tũrĩ erĩ ũguo ũmwe witũ no nginya oke thĩ na tũngĩikara igũrũ ũguo gũtirĩ ndĩ mũciĩ ũngĩ kanacoka na nona twĩna kanake hau rĩu kana gaka twacokanĩria ũguo rĩ nĩgekwaga wendo wa mũciari either kage wendo wakwa kana kage wendo wa nyina mwana ũyũ akũre ta ũrĩa ithuĩ twarereirwo kana ũrĩa niĩ ngũrĩte binafsi itarĩ na wendo wa baba witũ ngũrĩ itoĩ maũndũ mamwe na nĩ ũru mũno ndĩ muoyo mwana ũyũ agĩtanio na single mother na ithe arĩ muoyo.
na mũragĩkorwo rĩu mũgĩcokana na tũrakiona nĩ mwagĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Mũgĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ mũrabangĩte mũgũthiĩ kũhoerwo kanitha-inĩ kana nĩ maũndũ marerehire? Okay, twathiĩ kanitha-inĩ rĩ, by the way I was so surprised because tondũ Muigai Junior twathiĩ nake ndaratwĩrĩte mĩbango ĩrĩa nayo. Muigai Junior by the way nĩ mũrata mwega tondũ nĩ ũkuona atĩ ũka haha gũgeithia andũ. Niĩ twathiĩ kũrĩa church rĩ, nĩ rĩiguire uganga hau kaũndũ wendi na nyita ũrĩa aragĩcira rĩu atĩ tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũma oke gũkũ hau mbere ya andũ yamba gũtukanĩrwo kidogo ũguo tũraina. Nacoka ndaigua tũtigaikare thĩ twambe tũnengererio moko kidogo. Koguo nĩ kaũndũ arabangĩte mbere. Nĩ kaũndũ arabangĩte, ngwĩciria nĩ akoretwo akĩaria na Kezia na ngoro yake Kezia ĩkagwo akanjarĩria ngoro yakwa ĩgacoka thĩ na bado no tũkorwo tũkĩaria na andũ aingĩ. So ona ithuĩ tũrarĩ willing gũcokanwo na tũrakĩona nĩ wega maũndũ macio mothe mekĩkĩte rĩ, macio nĩ mahĩtũku na mahĩtũku nĩ mahinda na gũtigaga maũndũ ta macio thĩinĩ wa mĩciĩ na ndacoka kũmenya atĩ tiga rĩu ithuĩ twĩyanĩkĩte ũguo nĩ kũrĩ andũ angĩ mena mathĩna mangĩ moru makĩria mangĩtua kũrehe wa social media ona ithuĩ nĩ kũmaka tũngĩmaka na macio ti mahĩtia mangĩtũma ithuĩ tũtigane na hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma twage gũtũrania. Kĩrĩndĩ gĩtingĩtũma niĩ decide gwĩta mũtumia wakwa. Yeah. Na Kezia nĩ ndiũ kana agĩkorirwo akĩarĩrio nĩ mũguo akiuga nĩ Muigai Junior na nake no atwĩre nĩ step irĩkũ iratũmire akĩenda gũkorwo agĩcokereria mũciĩ wake. Okay, niĩ rĩ akwa ndingĩenda mwana wakwa agerere ruo. Niĩ ngĩhika rĩ ti kũgeria ndageragia, ndahikaga permanent. So nĩkĩo gĩatũmire njoke mũciĩ wakwa. Na nĩkĩ ũtarakĩoneka ũtakĩrĩ mũchangamku karĩ gũboca ũrabocirwo ũcoke? Aca nĩ arĩirwo ngirio nĩ mũtwe. But I'm fine. Kĩwendo reke ngwĩre. Koguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ, hihi maũndũ marĩa mangĩtũmĩte maybe mũgĩtigane nĩ mũikarĩte thĩ mũgakĩma discuss na mũgagĩ conclude? Gũtirĩ tũngĩcoka no tuta conclude maũndũ macio. Koguo nĩ maũndũ twarĩtie na tũgakĩmanina mothe na tũgatua matua. Koguo gũtirĩ ũndũ no ũmwe tũtigĩrĩire. Na rĩu gũkũ ũguo thaa ici tũrĩ twĩ Mwea na we ndũgĩikaraga Mwea, Kezia nĩwe ũkĩrĩ Mwea na nĩ wakoretwo ũkiuga atĩ Kezia arenda hĩndĩ ĩngĩ Kezia endaga ũthiĩ ũke gũkũ Mwea akũige no ndarenda gũcoka gwake. Hihi nĩ gwĩtĩkĩra wagĩtĩkĩrire rĩu rĩngĩ gũkĩigwo? Nĩ kũhika ũhikĩte? Mũndũ wa Ngai inyuĩ mũtirĩ Agĩkũyũ kwa mwendwa gũtirĩ irĩma. Tĩri gwake o wĩ gwaku Mwea gwake nĩ gwakwa na gwakwa nĩ gwake, sawa sawa. So hiyo muishike vizuri, gwake nĩ gwakwa na gwakwa nĩ gwake. So niĩ ndiũĩ kana ndĩ gwake kana ndĩ gwakwa, guothe nĩ gwakwa. Bora kana gwake hau mũtumia hau niko tu sawa. Rĩu koguo mwĩna mĩciĩ ĩrĩ? Bali mũkoragwo na ciũria cia wana kana mũtakorwo mũhikanĩtie. Nĩ kũria tũroria tondũ wa rĩ mũtakorwo mũhikanĩtie andũ aya mũragia ciũria cio buthio mũtingĩtwo tũria ciũria cina ũgima. Rĩu nĩ ciũria irĩkũ mũroria? We wa maitho atakĩrĩ wa rũthiomi rĩu ũrenda kũnjũria atĩa? Kĩũria kĩu ti kĩa wanda tondũ ũtakĩũĩ kana ndara ũguo kana nĩ nyinũkaga na ningĩ angĩkorwo nĩ ndĩmwendete ona ndarĩ gwake na thiĩ gwakwa, that is not a issue. Nĩkĩ ũrauga gwake na gwaku ithe ti kwanyu? Nĩkĩo we nawe woria kĩũria wega uga atĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ gwake rĩ kũrĩa okire rĩ rĩu tu wanjĩra atĩ na ndaugĩte atĩ nĩ ngũka gwake. So no nginya ngwete gwake? Tũroria atĩrĩrĩ, in short tũroria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ agũcoka kũrĩa? Rĩu ũhoro ũcio tigana naguo, ũcio we ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya. Rĩu maũndũ macio mangĩ rĩ sisi tutajipeleka na rien. Wala nĩwe wambata ithuĩ tũkũragia ũguo kiupore ona mwĩrori handĩ ona tũtirĩ na ũndũ twambatie gĩnji twambie kũria ciũria citarĩ na bata. Aca tondũ inyuĩ ciũria mũragia cia ũbogotharĩ mũno inyuĩ mũkinyagĩra nginya maũndũ marĩa mũtabatiĩ gũkorwo mũgĩkinyĩra. Ndimenya nĩkĩ mũkoragwo mũkĩenda gũthoma thĩinĩ wa interview. Mani ũragia andũ ciũria cina ũgima, ciũria cina mũtaratara. Rĩu nona ciũria icio tũragia nĩcio mũrĩ ũrerora haha akoragwo akĩũria na ngoro na ithuĩ tondũ twĩ haha tũkamũrĩ on behalf tondũ tuma thĩ mũno na nona tũgũthiĩ tũtandũ ahonoku tandũ anene watwambatia rĩu renda rĩngĩ twambie kũria ciũria tondũ tũtigũkinya kũu tondũ niĩ nyambe kĩndũ kĩa mbere ndĩmwĩre niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũguo ndona mwĩ hamwe mũcokanĩtwo na no ndĩmwĩre congratulation na ingĩenda mũtũũre ũguo rĩu kĩndũ ingĩenda mwĩre mwĩrore-inĩ rĩrĩ kana rĩu ningĩ nĩ mũgũcoka ningĩ mũikaikare hanini tondũ ona ici mwĩ Mwea ningĩ ũcoke rĩu ningĩ na kũrĩa Kezia ningĩ ndakĩingĩra live rĩu ningĩ harĩa ũrĩa menyerete kũingĩra live kwĩra andũ macio marĩ maheni nĩ maheni kanĩtwo kana nawe kũcoka ningĩ na kũrĩa uge
kezia nä tå racokanirwo na tåcokanätwo Okay, hau nä må batiä mwambe må menye atä rä rä we yuraga kä aga tene tene rä å rå igua ndä na icio na bamä yakwa tutire twaigua na ngorwo igua rä ngä tutire twaigua å takä rä ndä å kaigua rä ngä rä u maå ndå macio mangä ndå tigä rie njaũ andå macio mangä na rä u ngå ria rä kezia nä akoretwo akiuga atä rä rä atä no mwambire må ikare thä na aciari hihi nä aciari mwaikare nao thä kana nä må bangä te å guo gå kä eka må kä aranĩria na aciari nä getha må gä cokanwo rä u maå ndå maciari marakå guna nake we na bata kå menya kana tå cokanä tåkae na bata kå menya maå ndå maciari ndä na bata kå menya maå ndå macio mothe twä na mwä rore nä kä nä getha tå menye no noguo mokire må kiuga noguo nä guo kezia augire na kezia augire nä guo må cokano no nginya aciari makorwo involved okay no problem å horo wa aciari tigana naguo ithuä nä ithuä tå ngoro-inä citå å horo wa aciari tå tigå tä tå kä anä ka haha tondå gå tira tå gä tengå ra aciari rä andikå na tarä wega haya kä å ria kä ngä å horo wa ndäci tondå tå ragä tuä ka nä wagä thå kä tie må ciä hau gate hau mbere-inä nä må kå rä tie atä rä rä atä kana maå ndå marä a maratå mä te tå hä tanie nä tå hotete gå na tå kanina maå ndå macio rä u no horo wa ndäci wä maå ndå-inä macio ma gå na tå kamenya kana nä tå gå ikani kana tå tigå ikarania nä ngä enda kå ria kezia atä rä rä kezia thaa ici rä u maå ndå marä a mothe mana hau kabere rä u thaa ici nä å koretwo å kä ohera må thuri waku niä ndirä na å wä na mabiå biå ndå rä na å nä wahorera niä ndä sawa no nä må tå ramå tura aca nä wendo ramå gia nä wendo ramå gia no nä wamenya ningä chuma moto rä harä a må thuri arä må tumia ndaragia må no må thuri nä kä ongo kä nä handå harä a thuri atitangagwo maä ndona thuri othe maikarä te gå kå matå thikä rä irie nĩguo atitangagwo maä na rä u nä å koretwo å kä må hera maå ndå rä tondå rä ngä atingä a mä ario rä ngä akäaririo gå thä gå kwanza we nä maå ndå macio nä å koretwo rä ngä å kä eheria kana ningä nä må ikarä te ningä må rä o kä ngo-inä å kaigua må gambä rä ra å mwä re wacha we no harä å kä nyanä ka angĩkorwo he maũndũ aririe ndingĩ menya tondũ nĩ autĩrwo no mũndaririkana tondũ mũndũ endete mũndũ ariganagĩrwo nĩ marĩa mothe mahĩtũku rĩu mũrabanga gũikarania rĩu mwĩ gũkũ Mwea kana mũgũcoka Nairobi kana Nairobi mũrĩthiaga weekend maũndũ macio matakĩmũkoniĩ inyuĩ andũ a media maũndũ macio magokorwo gũikara gũkũ kana tũgũcoka gwitũ maũndũ macio matimũkoniĩ ona hanini rĩu ũbatiĩ kũnjũria bangĩte atĩa na mũtũrĩre wakwa ngwĩre na Kezia tũbangĩte gwĩka ũhiki mũtheru wa kanitha twĩke ũhiki na tũgĩe ciana ingĩ ta 4 ũguo maũndũ macio mangĩ tũtigĩrie njaũ ũhiki nĩ warĩ ũhiki nĩ tũkũmwĩra date mendikĩ ko ũhiki tũtagũranĩte ĩni Kezia rĩu ũbangĩte atĩa na family yaku Okay, ni family yakwa nĩ ngũthi na mbere nayo ya maũndũ maingĩ maũndũ marĩa rĩngĩ marakorwo makĩrakaria Dennis nĩ ona kwa gũtigana namo nĩ ngũcenjia nĩ gũcenjia kana nĩ ũcenjetie nĩ njenjetie in fact tondũ na kaũndũ kau gekĩkire rĩ ngokĩte nĩgetha mũndũ athome lesson yake na I have learned mine nake nĩ njũĩ nĩ athomete yake na nĩ ũkoretwo mũgĩtarwo mũno gũkũ online na mũkorwo mũtigaga kũrĩa maũndũ ma family media-inĩ na ona niĩ ndona okorwo ndĩrona media nĩ nyona rĩmwe ti wega na niĩ ona interview ĩngĩ ingĩkenda tũke gwĩka yaku ingĩkenda tũke gwĩka ya rĩngĩ ya ũini ũkĩruta nyĩmbo kana ũhiki kana tũgĩbanga ũhiki advice icio ũkoretwo ũgĩcitĩkia atĩa kana ũkoretwo igĩgũtwara atĩa amenya andũ makoragwo na advice tofauti so mũndũ na kũnjĩra amenya mũndũ ekaga ũrĩa kwenda na mũtũrĩre wake no nyende gũtũria maũndũ makwa online kana njage so that's my personal life na rĩu rĩ arĩa marakwĩra ndũgacoke rĩ arĩa marakwĩra ndũgatice gũcoka kũu rĩ ũngĩenda kũmera atĩa tondũ ndigatice gũcoka kũu arĩa marauga wa mũnina nĩguo wa mũcoka nĩguo ninaga mũndũ ũngĩmera atĩa disappointed mũno ga disappoint aya matarenda rĩu cio ti thũ ciakwa thũ ciaku nĩcio itarenda ũcoke wende nĩ cio ũngĩenda kuga atĩa na ndũgacokie mũtumia okay na metre kimaruga ndigacokie mũtumia tomano na atagũkua ena ũgĩte no ũkuire okay niĩ ndirĩ ingĩmera na no nyende kũmacokeria ngatho nĩ advice ĩyo yao tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre kũrĩ andũ maita merĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ ũgacĩru wa mũndũ na kũrĩ andũ makenagio nĩ mũndũ akĩgũa kũrĩ andũ monete kũrĩa tũngĩthiĩ ũmenye thĩinĩ wa mũtũrĩre ona ũini ũyũ tũratũra kana thĩinĩ wa life ĩno tũratũra rĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ kĩhiko gĩkĩ gitũ na kũrĩ andũ makenire mũno twatigana na rĩu ũguo tũraikaikanagĩria mĩario kĩarĩ gĩkeno kĩao kuona atĩ hatirĩ na hope ya gũkanacokanwo
So ni ngenda kumera tu marathimo ne Ngai no mamenye mwikire wa Ngai wa maundu na wa mundu utiganite ta thina iguru riu ni mukorwo mukirutania ringi wira mawira mwi hamwe tondu he andu kwanja maraugire ati uracokete uria uria ndirambirie kugia tubeca na kuina tena kuina kai gwakwa tainaga ona gwakwa kinaga tukinite nake korambo cigano amenya kwanja riu interview twekire yo igane mumithite akorirwo ngiu ni ndo saida kana saidire brand ambassador ya handu riu andu magire tubeca tu twa gucokia mauga ni mbeca cia gucokia ni angioria kionire ya brand ambassador iyo ya brand ambassador ndionire nake ngoe rugano ru no me mundu ni agika kaundu nigetha muthuri akione no menya mundu atigwo kana matigana ri mundu ageragia guthera makiria uria arari nigetha riri ngoro ya mundu uria ungi igwe kana igucoka kandi igucoka ni guturwo kandi iguturwo so thini wa maundu macio mothe muronaga ri mundu ni arekaga ekenie na arakarie mundu uria ungi nie ngeka ndikenie na ndigenda atigora mundu uriko uyo koguo ona mutiganite no murethanaga murakarario we ni urethaga Dennis nigetha na tumaundu turia ureka uguo nigetha one ni murethanaga kira kiama koguo na tumaundu turia urekaga uguo nigetha one kaundu ta kamwe ni gwika challenge ya rwimbo rwake kaguo ni ndirakondire nigetha at least ya kunotice ni maundu macio Anya kuro kiba nera komisi ndio we no amumisaga aicirigi tiga kujuria ni atwirite ni ara mumisi ona ugete ni amwendete muno tiga no haria interviewine we Dennis ri ni tumaundu ta turi kurekaga nigetha akundu aringi akorwo agikuiguira tha nigetha akorwo agicoka ore joe go post ibi taru we ndwa postete we murwaru ndwario yari yamu ndorio yari yamu ina watwarite igethera watwarwo thibitari okay iyo yari ya munadi amenye niyo nakorire mbica ici postete gwakwa by the way rucini koguo no tugekethia ni watumite urware ni ndinyendete kairitu gaka I love this guy kwaria mani ndimwendete na we ndi ugeria utondu no ni jogu rĩrĩa gwatuĩkire atĩ brother yaku nĩ akĩhũra thimũ na akiuga no akirehe mũndũ nyũmba ona ndeto no tuge yarĩ ũrĩmwe ya gũkĩmũhenia nĩguo acoke okay iyo ya uguo no me ndamenyaga atiriri kezia ri gutire mũndũ ũngĩmũiguithia tutikoragwo na Daisy no Daisy niyo in fact ona mamuo niyo tutikoragwo hamwe no igwa no uyu gutire mundu ungiamuiguithirie riu ndagire gitondu ndiramenya ngoro yo ndendigite ri no nginya ingia prank ri so that was a prank ninderi ona brother yako kimuhurira afu ndamenyaga kurigana uri anyendete ri ekugeria ukinyira arata kuothe ni tondu wa marakara so hindi ya thimu marikirie kwa igo yarengeka Mr. Wonderful ni ahurite thimu Baba Shiko Blessings ni ahurite thimu Mwigai Junior ni ahurite thimu arata aingi muno ni mahurite thimu tondu ni ndamenyaga ngoro ndungimenya atiri koguo ni uraigua uru waigua ni ndiraigana no gwaduranyenda ngimenya turi oha turi hamwe ngiuga reke ihinda rikinye ni ngugucari koguo no prank wa mupraka kuona haria wendo kinyite ni tondu ni ndimwendete Leo sio ndio madarekire yo na ringo mya ahuragira kuja ni aikanirie ni mukahinda rekeo tukire nginya guku tondu tukire nginya guku kahinda kau ya twethirio tukumugima riu kezi ya ngurie ri he handu hindi no gitibu ngi muratiganite harakinyite okona rufio ni da I've lost it ni da ndeno ni athie rufio ni athie kuringa tumotwereka tatu riko eto iji akire TBT twera Ewana ni mahoretwo bicara mwitu ndira complain muno maharukiti mahane ni ngona handu okona imenda kabisa ya ruga kinyona ningauga eni yako no wako ni agacoka ona no guegire interview ni ire yengi wende no handu yakinyete okona now I've lost it atiruka yetu gaka ni kanjura pio na ndikendete oguo masa ye ndirakinyete hau no ramenya no wega so ni ndiramenyaga ngoro-ini yakwa atiriri no menya wendo-ini ukoragwo atiriri no mutigane na mundu no ni hari ihinda rikinyaga ukaigua ni ndaririci mundu ucio kuringana na haria ngwataniro yanyu nake ri irakinyite riu ni ndiraiguaga ona ingikwa atiri ndiragia na machungu but ndiraigua ngoro-ini yakwa ona ingikwa atiri ndimureketie ona ndamwetha ira ri
tondu arakirwo na machungu make ni ndakimoreririe ri riria hoje kumwira nie ni ndaigua ngoro-ini yakwa ndikureketie no hindi ria ndikurekia hau ni ndiririganirwo niwe na ndiragwetha tondu ndikureketie koguo ndugeterere ngoro yakwa ikireki tondu nie ni ndirakwira o muthenya ni ngwende tondu ndiragereti kumukinya kinyira bandu bari na machungu nona so wendete mundu ri wendo wa mari ni hinya muno umurekie na ni hinya muno gukua ngoro na ihenya kuonania ta wa lose hope nake koguo wendo rakoretwo ringi ugiciria no ugiethe mundu ungiri asa ona by the way na tungirakinyire handu tugie na ihinda riu ria gutigana uguo permanently ri no andu matiganaga na magacoka makona na muturire-ini wewe na mundu ungi nie ndende ugite ni ngomba kuihinda tondu kwaya gukorwo ati withi wakwa kana unini wakwa miaka iria ndinayo ri ti mikinyaniru ya kuikania kana ikorwo meciria makwa ri no manini no thikiriria ndire na experience ya kihiko nona nake akorwo ndari na experience ya kihiko runde ugite tungitigana permanently ingikana gwangie mundu ungi ni ngomba kwi ihinda ria miaka ingite 5 nigetha ngorwo na experience ya kihiko ngorwo menyete wega na uru na ngikorwo ndakakorwo ahikite ni ngamwetha no angikorwo ahikite ri aiguna kwa no oroke mwiciragia guo mwana nduragitumagera kindu icio nacio tigana nacio ndume kana njage we ira kuhusu nake ti uria twakirirwo ri no ingituma kana njikare ri gwakwa tondu ni mariana makanyua ri no me angiacokire gwakwa makaria magacoka guku makaria magacoka guku yo ni yari njira njega tondu gwakwa mathire maga kindu eni tondu ndaga gutuma ni gethoke nigetha mahute muno eciria acoke koguo ndwatumaga neugaga gutuma nigetha mahute muno eciria moke eni riu we ikezia gitirivo kiu hindi akoretwo giethete mundu kana agibanga gwetha mundu Ngoja na ihenya. koi maria manjira thaa ici Ni mbia ndiracara in fact. hena andu marakwendaga Aingĩ. muno uramera atia ndari marakimenya gwiciria Makiwe ndĩ single but ndingĩhota ku date in fact. koguo ndete kanda ino Pio. Yeah. Ndimwendete. yes tacokera ringi uma cokera ringi ngiguaga Akĩrĩma nĩ ndimwendete mũno. murore ta njira murore ndirikana ka interview ka mbere uria wari riu ndenda kuona riu kinjira ana ndiye wendo nake ni gucoka akwira ithu tutigutira tukirora hau mundu wa maundu tigai kamera ira ndai muroranite nai hau As long as ndimwendete niwe baba wa Maxwell na gũtirĩ ũndũ gũgathiĩ ũndũ ũcio cenjia. na ndukire mutumia mutumia kaundu njuge ni sorry muno mukizire yake bisara njuge ni sorry muno aiko hari ndu ndiraririe ndirakuhitiria icokera ringi riu twambie riu twambiririe riu he hau riu njuge ni sorry muno angikorwo hari undu ndiraririe ndirakuhitiria ndiraririe tondu ndiari na mundu wa kwira korwo urari hakuhi we ni wingireraga machungu maria ndinamo na riu ni tondu twi hamwe nawe umenya ni ngwendete niwe nyina wa twana twakwa na riu tondu twina kamwendete tuge ingite 5 ciuke 6 tucoke tukumenya ni atia we Wow, thank you. ngwendete muno aikone ndatuma urire ni tondu ngwikite undu ukarakaria ngoro yaku ukarira go make sure ona ihinda riri ne warira ringi maithori magukena nginya ngoro yaku ikene kiria giothe ndanika igakwitiria ngucenjia gituike kindu kiega muture-ini waku. I love you. mwiroreri no akiuga wendo ndake bisi ni ndagitaba gina nathi gina ndirega kuigua guo na ni mwiroreri no nyenda ko ngimwira andu aya matingitigana no nyenda mathimanirie ugo marieri na ndani ndamera marieri makaruga tangerwo makaruga wakora ta ndeni cia ruga fiti kenda kezia ndamura ni maracoka ruga fiti 44 na riu nona nio me haha na ni rojokerie ngai ngatho ni undu wa undu ucio na niĩ ngũhũpĩrwo nĩ megũtũrania na nĩ megũikarania wega na nĩ makoretwo mũno makĩarĩrio nĩ andũ aingĩ ngugĩte tũkorwo tũkĩaranĩra Muigai Junior tondũ ndirenda twarie mũno tondũ nĩ wona mathaa no nĩ gatuku nĩguo no nyende mũnjĩre atĩrĩrĩ
Ogo mukoretwo mukiarĩrio ni arata ni mũrata ũrĩkũ mũna ni atikite party nene mũno na party njega gũkorwo akĩmũcokithania? Okay, party ya mbere mũno rĩ andũ no mecirie ũru nĩ kuona Muigai Junior hii magĩka video na Kezia Kida kĩu tũratiganĩte na ũndũ ũrĩa ndĩkĩti kũmenya nĩ atĩ Muigai Junior nĩ mũrata mwega na nĩwe ũratekire party ĩrĩa nene mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩcokana na Kezia. Party wege nĩ Mr Wonderful Karangũ wa Mũraya nĩ ageretie mũno tondũ hararĩ na ũritũ wa maũndũ mangĩ mararĩ maritũ mũno thengia ya gũtigana rĩ na kuonekana social media rĩ nĩ kũrarĩ na ũritũ ũngĩ urarĩ thĩ kidogo he ũngĩ wĩtagwo Atishko K nĩ ingĩ mũno no ndagweta igũrũ kidogo mũndũ ta kuikia hiyo na kiharĩire Rĩu arĩa angĩakuga mũtigũcoka no rĩu nao mũngĩenda kũmera atĩa arĩa maratigithũkanagia biũ arĩa maretereire mũtigano biũ andũ maraiganĩire tũratigithũkanagia biũ na ithuĩ nĩ gwoka tũrakanĩkio tugire ona kũmacokithania me hamwe mogũke marĩrie me hamwe no tũgũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wahanĩka na ithuĩ nĩtũkoretwo tũkĩgeria rĩu arĩa marenda mũtigane biũ rĩ mũngĩenda kũmera atĩa twambie na Kezia. Okay, tũngĩmera atĩrĩrĩ watch the episode. Twambie kũmera atĩa? Okay, no menya andũ arĩa maugaga andũ matigane rĩ ono makoragwo matigĩtwo so nĩ ũtu ingĩmera ingiuga ndũkanahwere mũndũ ũru na ndũkanakenerere mũndũ akĩgwa geragia gwetha kĩhonia kĩa ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ geragia kũmuoya na igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ kũrathũka geragia gũthondeka tiga kũgeria gũthũkia makĩria tondũ no ũkorwo hihi we wĩ hau wanakorwo ũwĩkĩiko mũno nĩ gũtweni courage ũrabatiĩ gũtweni courage no ti gũtwĩra tu separate atĩ tũtigane ũkĩmwethagĩra mũthuri tondũ kũrĩ andũ maramwethagĩra mũthuri kũrĩ andũ bado maranjethagĩra atumia kũrĩ na andũ tacio but ĩyo tiyo njĩra njega nĩ gũtũikaria thĩ tũrĩa mũingĩ yatũikaririe thĩ Karangũ wa Mũraya na arata acio angĩ mũgatwarĩria tũmenye maũndũ marĩa tũtoĩ tondũ kũrĩ andũ moĩ kĩhiko maũndũ maingĩ mũno na kũrĩ andũ marĩ igũrũ meciria-inĩ ta rĩu mũndũ gwĩtwo Muigai Junior rĩ ndarĩ na mũtumia no meciria make kana ũrĩa aragũikaria thĩ agakwa device rĩ no one tarĩ mũndũ ũhikanĩtie mĩaka 10 mĩhĩtũku so ũguo nĩguo marabatiĩ gũtwara device no ti gũtũtigithũkania tondũ maandĩko maigaga mũndũ wothe ũgatigithũkania andũ arĩa mendanĩte nĩ agatuĩka gĩkuũ. na tokorwo no couples me kũrĩa ũguo nĩ maragerera challenges to ta cia nda nĩ mareciria gũtigana ũngĩmera atĩa? Ũndũ ingĩenda kwa device ndikinyĩte wa kwa device mũndũ kĩhiko-inĩ no nyende kwa device andũ arĩa atatũ arĩa mangĩkorwo me thĩinĩ wa situation ĩrĩa ithuĩ tũrakoragwo thĩinĩ wa nyũmba yanyu kũngĩkanagĩa na misunderstanding inyuothe mũkorwo nĩ mũrakarĩte ũmwe wanyu nĩ agerie cool down mũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ mũraiguithania then mũngĩhĩtania thĩinĩ wa nyũmba tiga ikuonia mwana atĩ nĩ mũhĩtanĩtie tondũ inyuĩ nĩ mũhĩtanĩtie ti mwana ũmũhĩtĩirie na mũgeragia kũiguithania hingo ciothe mũka understand na hĩndĩ ĩrĩa mũhĩtanĩtie mũkageragia kwaranĩria tondũ kwaranĩria nĩkuo gũtũmaga ngoro ĩhone. Thank you. Kezia ũngĩwenda kũmera atĩa? Tara andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na we wĩ kĩhiko-inĩ nĩ umĩte na nĩ ũcokete. Ningĩmera mũmanĩrĩrie amwendane mũno. That is true. Atwĩrire hĩndĩ ĩyo ngĩmwona ndaratheka kuma atigithanio na ici ndaratheka kuma kũndũ. We ndũnona ũrĩa thekete na kũmenya wothe icio tagĩkĩnyitĩka agĩkenete piũ kana ndĩmaheni ĩti mũkenu kuma mwĩre nĩ atheka no mũthekirie ariama no mũthekirie ta mũndũ athekaga ũũ no mũthekirie no wanyona agatheka ĩtiguo tondũ baba wow na we nyina na bado tiga gũkorwo atĩ wĩ nyina wĩkĩhĩnji kĩa ngoro yakwa ngwendete yakwa korwo ndĩ mbeca ingĩamba gũtwara honeymoon Rũraya we kama Ngai no egũtũhe ingĩamba gũtwara USA ũguo kũrĩa Massachusetts njoke njoye ũguo gũtwara London njoke ngũtware kũrĩa Red Sea wĩthambe na ndoro ũcoke wĩthĩ ng'ona ũguo gũtware ũguo korwo gũtwara fikifiki ngũni gũtwara fikifiki rũrũ tuothe ngũni gũcua na gatarũ hũrwo nĩ karũhuho nĩ wendo ũrĩa ndiũkana rwamenya mũndũ angĩhĩtania na mũndũ acoke macoka no wendo ũcokaga wakĩambĩrĩria
Yeah. Uri ukigeria kaingĩ ndũgakĩhĩtagĩrie na ndigakũhĩtagĩrie ũtigagĩbĩti. Mena gũbĩti ningĩ ũgĩcirie kũnina mũndũ wakwa. Oni gwethete. Twari on behalf of our parent. Juku aciari ni matulĩtwo by the way both side. Na wakora aciari othe o mũndũ nĩ mũhate na side yake gũtirĩ mũndũ tatulĩtwo na no ndimahoe mũhera. Yeah. Yande hari kine na andũ angĩ barakiuga nĩ gũkĩra chase mũrage kĩra chase. Na ũngĩenda kũmera atĩ. Asa tigo crowd chase irarĩ serious. Na tutigire mĩthako te by the way gũkũ. Ona korwo nĩ ũndũ tũngĩra crowd chase tũngĩracaririo ũndũ ũngĩ. Yeah. Na rĩu plans cia kũrĩu head Dennis nĩ irĩkũ rĩu? Icio nĩ citũ personally. Yeah. Na nigetha tuhinge DPP rĩ niguo niĩ no nyende wĩre nigetha tutikũhinga nigetha twĩte Muigai Junior ni Muigai Junior nigetha tukorwo tukĩmwĩta nake akiuga na before ũguo rĩ parents both side. Yeah. Nĩ ũndũ ingĩenda kuga ndamenya nĩ kũingĩrĩre thĩna gatagatĩ ka ithuĩ na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio wa by the way. Ndikano wega ndwarie no ndĩigua ndibatie kwaria. Aria. Talk. Kazi anaenda wali. Tagereke niĩ ndĩ ũhando chini ya maji. Aria. Kazi anaenda. O kiugo kĩmwe kũrĩ aciari. Kiugo kĩmwe kazi nĩ ũrenda warie nigetha ngoro yake hone. Tondũ ndĩmwendete rĩ. Mũnyi ngĩkĩaria. Ndamenya aciari amena ĩrĩ kwanja mami. Mami wa mwena ũyũ ũngĩ bado na baba matiakenire na mũno nĩ tondũ ũhoro wa social media kũreana kwa social media nĩ marakarire mũno na tondũ ũmenye gũtirĩ mũciari angĩkwĩra sorry ona angĩkorwo kũhĩtĩirie ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kuga sorry na tondũ tũkire o haha tũkĩaria ndeto ciao magĩũka o haha tũkire no tũkugira atĩ ntura apologize ũhoro ũcio mwĩta aciari mwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ twĩ ciana cianyu na tũtirĩ na ũgĩ ũcio mũingĩ ũguo kũmũkĩra na nĩ twĩmuonete maũndũ maingĩ na angĩkorwo ndũ twĩkire tũkĩrakaria ngoro cianyu mwĩtĩkĩre mũtũrekere then mũtũrathime ũcio nĩguo tũngĩhoya nĩ twĩ ngoro cianyu no cikorwo ciĩ nditũ mũno tondũ wa ũguo tũkĩte tũkĩanĩka kwa social media na no tuoneke twĩna mĩrĩ mĩnene no meciria maitũ makorwo me manini koguo nĩ tũrahoya ũrekeri mũno mũtũrekere na mũtũrathime na angĩkorwo fans aitũ ũmwe wanyu nĩ araigua maũndũ marĩa mothe twĩkĩte gũkũ nĩ mamũrakarĩtie no kaigua biũ biũ cukura nĩ nĩ akũrakarĩtie gĩcĩa nĩ akũrakarĩtie nĩ tũrahoya tũmũtũrekere na mũtu ũyũ ũguo tũhana ndamara tukorwo twĩna mĩrĩ mĩnene no meciria maitũ makorwo me manini so mũtũrekere na Ngai amũrathime na mwĩke wega na inyuĩ mũthia na mbere na kwĩrorera nyĩmbo ciakwa mũthia na mbere na kwĩrorera nyĩmbo cia Kezia hamwe na ciakwa na Ngai amũrathime na mwĩke wega and very very soon rwĩmbo rũrĩa ararekereria tũgũkorwo tuinĩte collab nake very and soon. Thank you. Koguo nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ ũgũsupport Kezia rĩu nake janio rĩu yake. Si atĩ gwĩtĩkĩra niĩ nĩ ndĩmũsupportaga ũhoro wa music. Kĩrĩa ndekire music nĩ ndamenyire kwĩ maũndũ maingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndamũgirĩtie kũina tondũ na tũkuga andĩki-inĩ fluently he itũmi iria ciatũmĩte tondũ ũini-inĩ nĩ kũrĩ stages na nĩ kũrĩ mathĩna hapa na pale na ũngĩona mũndũ nĩ ekũingĩra haha acoke ore tondũ reke ngwĩre kũrĩ andũ maraingĩra ũini-inĩ mwĩta family ĩgathũka na ĩgathira tondũ ũini-inĩ nĩ ta gũkoragwo nginya na ngoma waigua he kĩrĩa gĩatũmĩte ndĩmũgirie na kĩrĩa gĩatũmĩte ndĩmũgirie nĩ tondũ niĩ nĩ ndonete na tigukiuga atĩ tondũ nĩ akĩingĩra ũini-inĩ atĩ akĩrĩ na rũtha rwa gwĩka maũndũ mothe ũini-inĩ no nginya gũkorwo na limit ya maũndũ ma ũini-inĩ tondũ ũini no ũtũme ũte maũndũ maku mothe na tikuga atĩ ũini no ũgũtongie atĩ kana ũini no ũige wĩkĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ maku mothe ũini ti biacara ũini nĩ gũtungata Ngai no ũmenye ũgĩtungataga Ngai rĩ kuno kuo ũronera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no ũngĩaga kwĩrora wega no ũtuĩke irio no ũtuĩke maĩ ũnyuo thĩinĩ wa ũini. Kiugo kĩa mũico Kezia rĩu ũngĩenda kwĩra Dennis ũkĩrĩkĩrĩria.
icio rĩ ngũmwĩra mwĩre oguo wamwandĩkire rĩ mwanũre gũtirĩ mũndũ ũrekĩte ũguo onake nĩekwaria hake oguo wakwandĩkire onake no egũkwanũra mwamba rĩu mwanũre hanini. Okay, niĩ ingĩmwĩra njohere no ndekire ũguo tondũ ndĩ na mũndũ ũngĩhe rũgano rũu na ngĩmũhoya tũkandekere. Dennis nĩũkũmũrekera nĩwamũrekera niĩ ndĩmũrekeire atĩrĩ ndamũrekera ndamũrekeire hĩndĩ ngoro yakwa yambĩrĩirie kũmwetha. mwanũre onawe. Okay, Kezia as my wife, nyina wa kana gakwa nyendete mũno, nĩnjũĩ ndakwĩtĩirie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, na ndakwĩtĩria ndokire haha midi-inĩ kuga atĩ nĩwahĩtĩria, na niĩ mwene nĩndacoka haha kuga atĩ nĩndakwĩtĩirie ngĩhoya ũndekere. Hihi ngoro-inĩ yaku nĩwĩtĩkĩrĩte kũndekera? Haya, mwĩrore nĩ wagĩkĩiguĩra maũndũ mothe twagĩkũrehera Chumamoto. Yes. Ithuĩ hatirĩ ũndũ tũkuongerera na hatirĩ ũndũ tũkũruta tũgũkinyia hau. Niĩ no njugire thank you very much na nginya arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ ruothe my Udaku Squad ndĩrenda andũ mendete mũcene mũno tũhuanaire nao na no njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ niĩ rĩ ngĩnjaria ũndũ ũyũ aya athuri maya marandora mũno tafadhali athuri tigai mũndũ no mũndũ mene mũno kwaria kaũndũ ngwendaga kwaria njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai rĩ na ũhoro wĩgiĩ o mũndũ rĩ andũ matigage kũnyitithania mamenyanie ona ingĩka atĩa na ingĩkorwo njaganĩte ngakorwo atĩ mehia makwa maihũrĩte rĩera-inĩ gũtingĩgirĩrĩria Ngai ahũthĩre. Niĩ Ngai anahũthĩra Chumamoto nĩũĩ Ngai anahe ndũmĩrĩri ngoka ngamĩrehe haha maũndũ matarĩ marahinga na nganĩrĩra mũno andũ makanuma no thengia wa ũguo Ngai agoka akahingia. Hĩndĩ ĩmwe Nuhu rĩ akĩrwo ake thabina na hĩndĩ ĩrĩa erirwo ake thabina rĩ andũ makĩmũnyũrũria mũno na angĩ makĩmwĩra atĩ ithuĩ nĩtũgaka kana nĩtũkahaimba irĩma-inĩ twĩhonokie. No thengia wa kwaria maũndũ macio gũtiagiririe Ngai ahũthĩre Nuhu. Mbura ĩkiura na andũ magĩthiĩ na maĩ. Niĩ nĩndonete andũ nĩmegũthiĩ na maĩ na andũ aingĩ mũno nĩmegũthira na ngĩrehe ndũmĩrĩri ĩyo before kwambĩrĩirie kuura. We wĩ mũira wa maũndũ macio atĩ nĩkwaurire mbura na andũ magĩthiĩ na maĩ na andũ aingĩ mũno magĩkua na kĩhinda-inĩ kĩu nyũmba andũ makuĩre thĩinĩ wa nyũmba nginya hĩndĩ andũ megũcenjia maũndũ marĩa mekaga. Na ngiuga tondũ ndĩrauga maũndũ macio rĩ I am not perfect, ndirĩ mwega, so ona ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩũka ona niĩ nĩ ĩngonie ona niĩ nĩĩranjarĩria na Ngai akĩhingia ũndũ ũcio rũhuho rũkĩoneka kwĩna rũhuho rũgũka rũgĩcoka rũkĩhũndũka tondũ mahoya ma Akenya nĩmakinyĩire Ngai. Nĩwathikĩrĩria ngwendaga kuga atĩa kwĩ maũndũ maingĩ mũno na kwĩna andũ aingĩ mũno mahũthagĩrwo nĩ Ngai no mũkamahũthĩria maũthĩ mao kana ũrĩa matariĩ kana kũrĩa maimĩte na maũndũ marĩa managerera. Niĩ no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra. Niĩ no mũmene kana mũhũthie na mũnyũrũri na mũnjagĩre kĩene nĩgũkorwo ndirĩ mbeca ndirĩ ũhoti ndirĩ gĩtonga kĩu kĩnene no ũguo ndĩ Ngai no ahũthĩre tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekĩhĩ gĩtarĩ kĩruru erũru-inĩ aitĩrĩirio maguta agĩũka gũtuĩka mũthamaki. Niĩ nĩngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ona tũgĩthaka na maũndũ marĩa mangĩ mothe matũgerie mũno tũtikanathake na Ngai tondũ Ngai nĩegũtũnina na nĩegwĩka ũru na Ngai auga ũndũ ndĩgĩcoka. nĩguo na nĩ ũndũ ingĩkwĩra no ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na ũgakĩgeragia mũno ũgĩ mũtungatĩra na mana roho maũndũ marĩa mothe ũreka. Niĩ nĩnjũĩ wĩ ndungata ya Ngai ĩthurĩtwo nĩ Ngai na ũndũ ũngĩ ingĩenda kũkwĩra nĩ gũkwendithĩria wega kĩhiko-inĩ gĩaku. Rĩu nĩnjũĩ nĩ mũgwĩka atĩ wega nĩ ũrĩcoba maũndũ wega ta mũthuri ũkahota kwĩra Kezia rĩngĩ harĩa gĩkũhĩnga wakĩigua nĩ akũhĩnga na nĩnjũĩ nĩ mũgũtwarana wega. Nĩnjũĩ Ngai nĩegũthiĩ ũguo akĩmũrathimaga nĩnjũĩ nĩ ekũmwombera nĩnjũĩ nĩ ekũmũtwara vacation. Njoke njuge atĩrĩrĩ na nĩ wega njuge ũũ tondũ ndĩna kanya gaka gakuga ta rĩngĩ ndikona kanya gaka rĩngĩ
niĩ mũndũ gwĩtwo Chuma Moto rĩ kuma ndauma kĩara-inĩ rĩ nĩ kwagĩire na kaũndũ gokire tũgĩthiĩ Njata TV tũgĩcangĩrwo mbeca ciarĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũteithĩke na mũndũ ũrĩa watũcangithĩirie mbeca icio etagwo Ndũng'ũ na niĩ tigagĩra nginya kũgweta mũndũ haha tondũ niĩ ona nĩngĩrĩ njamba na mbeca icio njana ĩyo ndĩatũneire yathire ikiuga tũkoragwo twĩ mĩici magĩthiĩ makĩnyitana andũ na gũkũ Gatũkũyũ makiuga tũkoragwo na mĩcinga kumania na hau tondũ ũhoro ũcio nĩ watirendire mũno rĩ bũrũri wothe rĩ andũ maugire ithuĩ twĩ mĩici na twĩ mĩkora na tũiyaga na mĩcinga twĩta timu ũguo timu ĩrĩa ndandĩra ndaumire nayo mtaarĩ ĩgĩcoka kĩara-inĩ ĩgĩthiĩ gĩtũkacokora rĩngĩ although nĩ yarikambire rĩ kĩhinda-inĩ kĩu ndeto icio ciaumĩrire rĩ nĩ twamenirwo mũno nĩ andũ kengwĩre na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ andũ matũraga manumaga na nĩ tondũ wa story ĩyo ya ũrĩa twaumire kĩara-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mbeca cionekana tondũ ciarĩ almost a million na kĩndũ tũtũraga tũrumagwo nĩ andũ ndapost kĩndũ andũ makanuma andũ makanjarĩria ũru niĩ nĩ ngwenda gũclarify njũgĩ ũũ inyuĩ mũkoragwo mũmenete niĩ mũmenye ngoragwo ndĩmwendete tondũ njikagia rwĩmbo inyuĩ mũmenete mũgathiĩ mũkerorera nĩkĩ njikĩtie viewers icio ikandĩa no angĩkorwo thĩinĩ wa crowd ĩyo yathire nĩ twahĩtĩirie mũndũ tondũ niĩ nĩ njũĩ tũtirĩ mahĩtia twekire nĩ twatũnyirwo mbeca citũ na igĩthiĩ no through ũguo tũkĩmenwo mũno na nĩkĩo nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka ĩyo ĩrathiĩ gũthira ĩtano andũ matũraga matũrumaga na gũtwarĩria ũru nĩ tondũ wa ũndũ tũtekire through gũtunywo mbeca nĩ Ndũng'ũ tondũ atũhenirie mbeca icio atĩ nĩ acokeria andũ arĩa othe matũmire mbeca icio mbeca cia gũcangwo cigĩcokio atĩ nĩ ciacokire atĩ nĩ arivacire mbeca icio kũrĩ andũ othe nĩ tũrumĩtwo mũno na ngona biuma niĩ nĩ ndaigua ndĩ mũrume nĩ maũndũ maya mangĩ matinumaga atĩ gũtuĩka atĩ nĩ ndanyitwo na gaskado fulani tondũ ndĩ mũndũ wa thĩna no nginya maũndũ macio makoneka no Ndũng'ũ nĩ kwenda ngwĩre ndwekire wega nĩ ũguo wekire ona nĩ kaba ũngĩoire mbeca citũ ũrĩe na kanua tondũ igacoka ithiĩ kĩoro no ndũngĩugire atĩ tũkoragwo nginya na mĩcinga atĩ kana tũrĩ ici ũkĩmenyaga nĩ mbeca wendaga na group ĩyo mwanyitanire nayo inyuothe nĩ tũmũĩ wega tondũ mwĩciragia nĩ tũgũcoka kĩara-inĩ rĩu ngwenda mũmenye nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ inyuĩ mwagĩrĩtie gũtũteithia mũtũtunyambie nĩ niĩ ũyũ ũguo wandigĩrĩire tiguo ndĩ na harĩa aikagio tiwe gwaga kuma hĩndĩ ĩyo ndũgecirie nĩ ndacokire kĩara-inĩ ona iko Jesu ĩngĩ nĩ yacokire kiuma na ĩkĩrikaba no ũngĩkanenda gũtunya mũtunye no mũikĩrie mũndũ tondũ ona ng'ombe gĩkamũ nĩngĩenda gũkwĩra pole sana nĩ ũguo na mwĩrori nĩ agĩkorwo agĩthererwo nĩ ndeto ĩyo na niĩ ndirona kaĩ no ndũngĩ DPP ũndũ ũngĩ rĩ nĩ tũkwenda twarie na Mũigai Junior nĩguo nake agĩtwĩre gathabarĩ nake twakĩigua nĩ agĩpĩrĩte party nene mũno na wagĩtũtarĩrie mũndũ angĩkĩenda gũka gũthondekwo njuĩrĩ gũkũ na ndwara na maũndũ macio rĩ angĩmonera kũ etiguo kũu twarie na Mũigai Junior ĩni ũtanamwĩtarĩria ũndũ ingĩenda gũkwĩra ta thaa ici Kezia atarĩ haha ongerera kana rĩu brother Max akĩhinga ĩrĩ nĩgetha ahorere na ti kamwe na nĩ mbete cina mũtikone na mũtikauge ciana ithano kũkũ ngĩkaiyere nona baba wongerera ũguo na matikana matikaigue tũtirenda mũigue tũkamũhũrĩre rĩu wapo wongerera kamwe nona Max rĩci arorete mwaka akĩringa ĩrĩ haha kona kangĩ nĩ ekũhorera rĩu twĩtire Mũigai yes mwĩroreri tũtikũrenga tũgũthiĩ tũthiĩte tũreterera Mũigai oke tũthiĩ na mbere na hau tũiga mũtigakĩigue na nĩ twamerete by the way tũkiuga andũ arĩa magacoka no tondũ na rĩrĩa twatũrithagia story ĩno yothe no monanaga koguo rĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria na Mũigai nake tũtarĩrie eni